Ino no imwe ya mitaratara iria ene matatu kuma kaunti ya Kirinyaga magathikite niguo kuhurana na gutamba kwa homa ya COVID-19 kuria mundu atanaingira ngari-ini ari ndereba makanga ona kana muthii aramba guthambia moko na njira iria ciendekithitio ni thirikari na oho ngari ikahuhirwo ihinda kwa ihinda itemi-ini ria kuhurana na homa ino. Ene matatu ici maugite ni maranyita thirikari mbaru mihango-ini ya kuhurana na homa ino ya COVID-19 na nikio maraikihoya kuri thirikari makiuria magwithirie thogora wa maguta ma ngari kuona ihinda-ini riri marakua thiana na handu ha 14 undu uria ucungirire mongerere thogora wa ukui niguo gwithema na hathara nene. Ni turonire twongererwo kanyamu kanini tondu ngari ni muwi ngari itingithi kindu kia mbere ikagirwo maguta nigetha ithi maguta macio turekira ngari matire marekurukua thini thirikari nigetha gutethania wega ni twaboya thirikari gwithia maguta tubote gutethania na mundu akentu sayanie atubote gwikara wega. Thirikari ituguithirie maguta tondu business ino ithiete thi mogoro wa ngari haha cihuire haha ni nyinge muno itire gwa guthie na aruti aitũ a wira mari ukuwira mpaka tuke mahege ya kuria hwaini. Murugamiriri wa sako ya gukena kaunti-ini ya Kirinyaga David Mureithi augite ni magurite matangi ma mai niguo gutigira utheru wa iguru ni uhimbiritio thitĩnji-ini mbere ya thabari ciothe ciambiriirie. Tondu undu ni wa thiko nini twarumirira magatho maria thirikari irenda undu no ukuthira na koguo ndiroria nginya andu akwa muno twikare distance ona taru ni ngomengataga abandu na makinyitana ngamwira mundu ekare distance nigetha muthimo uyu tubote kuburana naguo. Ngari turabwira twina mundu urabubira ngari citu na ni urambaratie guoko baria arabubira ngari citu o muthe ngari itathiete akoya kanyamu akabubira ngari yothe thiini ne kabanguthwa kwanja gite giki kia mbere barandu manyigagirira makinyitagirira gikabanguthwa wega na ndawa nigetha tuone bura tukunina murimu uyu. Onjoria makwaragia hindi ya mihango ya guthurima mitaratara ya utheru thitĩnji-ini ya Kiruguya kuria maugite no mwaka ene matatu kuma miene itiganite metikira kurumira mawatho mothe magathikitwo ni thirikari makiria hari ukui kuona bara ino ni andu othe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.